ngiruta wira kimya yake kenge ngimwa ni nguinuka muci mutumia ucio anjekereire mituire ya ngima na ya ngano na sukari na gisoka kingurira maguta masara dilite mwe akijira atiriri riu no winuke muci na kihengiri mwe ngiinuka ngithie ngitha mamie hi mamie riu ni sitiko ya daya ndaheo ni mundu uciwa mundu uci wakwa akijira atiriri ni wega muno ni thengiu endi akwirire na ni ri no nguhoyagira ciana ici ri tihiga cigirirwo igukura uragia kana nicio endi akwirire uguo ngimwira ni ndarutire hau ningiri tukihingicana na mwanake wake to ni oka guikara hau ingira mutumia riu tondu ni mwana waku na ni ngwirite maita maingi ri ni turahingicana nake reke nie njehere ndimweherere haha akinjira ikara ni ndenda kuhingura nduke ngi ya nguo unyendagirie nguo ndarenda kundiga ngimwira ihi mathi aca reke thiĩ tu ihi ikara nie ngiikara tukathumbura na mwanake uyu tondu arenda riu thiĩ coti niguo ndinio mucara wakwa harĩa kauta-inĩ ngĩmwĩra aca nĩ ndĩrona haha hena ũgwati na nĩ ndĩrakwĩra niĩ ndeyohorire kahora ndathire o Karen ngĩandĩkwo wĩra wa mũthũngũ kwĩ mũtumia wĩho wekaga atĩ wendaga gũthiĩ rĩu ngĩthiĩ ngĩruta wĩra ngĩmũnyitĩrĩra ndaima hau ngĩthiĩ ningĩ ndamũnyitĩrĩra ndamũnyitĩire wiki ĩmwe ngiuma hau rĩu ndirĩ wĩra ndoirwo nĩ mũndũ mũcamaria mwema akĩndwara wĩra kwa mũthũngũ ũngĩ kwa mbarathi nĩguo athire akĩnjĩra atĩ ngĩheo wĩra wa kũhataga na hĩndĩ ĩyo mbeca iria ndĩraheo ndĩraheo 400 wiki rĩu ngĩyũmĩrĩria mũthũngũ ũcio aigua angĩkorwo akiuga atĩrĩrĩ ndĩna aranji ya rũkũngũ akĩnduta hau akĩndwara gwake nyũmba akĩnjĩra ĩhĩ thambagia gũkũ ngĩra ngai nĩ mwega na nĩ mwaiguithanagia onetagwo twamwĩtaga Wanjikũ niĩ ngĩigua ngiugĩra ngai nĩ thengiũ ngai tondũ no ũrathiĩ ũkĩnyambararagia rĩu andirarora mũcara ngĩruta nĩguo guokire mũthũngũ ũngĩ woka mũthũngũ ũngĩ akĩnjĩta akĩnjĩra hana ndĩrenda gũgũtwara nyũmba ĩrĩa ĩngĩ yakwa nĩguo ka mũndũ nĩakomborithagĩria nĩaheaga athũngũ nyũmba magakombora nĩguo ndamwĩrire atĩrĩrĩ nĩ sawa ndiregete nĩguo ndathire kũu ngĩruta wĩra arĩ wa South Africa agĩthiĩ rĩu ngĩaga gwa gũthiĩ nĩguo ndaikarire ũguo ndaikara mũthũngũ nĩguo ngĩokire okarĩ nĩguo anjĩrire akĩnjĩra ĩhĩ nĩ hĩndĩ ĩyo agĩũka mũthũngũ ũcio agĩũka niĩ nĩ ndakinyĩtwo nĩ mũthia ndarĩ na kamũtu kanini mũno na nĩko ndarĩaga ranji gathire ngĩra ngai ngũrĩa gaka na nĩ njũĩ wĩ njĩra ndakoragwo ndĩhokete ngai biũ atarĩ na kangĩ etereire akiuga atĩ ekũmũrugĩra macoke meterere makue nĩguo rĩu wenayo ũrahana rĩu niĩ ndarugire kamũtu kau ngiuga ndeterera ngai o rĩrĩ ndarĩkia kũrĩa ndethamba moko rĩ nĩguo mwanake ũngĩ wetagwo wa werũ arĩ bundi kũu atũmirwo nĩ mũthũngũ ũcio wetagwo Wanjikũ ngĩmwĩra tathiĩ ũnjĩtĩre hana ngĩtwo nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ ĩhĩ mũthũngũ ũyũ etagwo ũcu nĩ ũretwo harĩa nĩ madamu ũrĩa ĩ mwarie nake tũgĩthiĩ tũkĩaria nake akĩnjĩra ndĩrenda gũtigĩra mwana ũyũ ĩ njikarĩre mbarathi tondũ kũu kwarĩ kwa mbarathi agĩikara ngĩmwĩra nĩ sawa ndathiĩ rĩ ndathiĩ nĩguo ndathire ngĩtigwo na mwana natigwo na mwana nĩguo athire na mbarathi agĩteng'eria mbarathi agĩthiũrũrũka gũikarĩra mbarathi agĩthiũrũrũka agĩcoka acoka-rĩ anjĩrire atĩrĩrĩ hĩ mwatinda wega ĩ mwana-rĩ ndarenda kuma harĩ niĩ tondũ ndĩramũceragia-rĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ akĩmwĩra nĩ arenda tũthi nake akĩmwĩra ĩhĩ tũtigũthiĩ to tũraikara mũkawa ĩ matiĩ marona nyũmba nĩa marĩ ageni akĩndigĩra ngiri igĩrĩ ndonie tarĩ mirioni ĩmwe tondendire ngai nĩ wega ndona tarĩ mirioni ĩmwe niĩ ngiri ĩmwe rĩ 500 rĩ ngĩoya ngĩkaga shopping gakwa kega nĩ ndatigwo na 1500 kwarĩ ndirikanaga kwarĩ Friday gũgĩkinya Saturday hwainĩ rĩ ngĩinũka na 500 ndatwarĩra ciana 1000 ngĩcoka ona nacio
ngeigua riu ni ndaiganira ngeikara ningire jikarete ri muthungu akwa giuka akidigira ngirio igire nigwa aheire otheri akija ni onete nyumba na ni tuguthinake muthie nake no ni akwamba gucoka South Africa Rĩu ngĩmenya ici ngirigĩre no njigire tondũ nĩ aramba gũcoka South Africa kũgĩra indo ciake. Niĩ nĩ ndagĩikarire ũguo mũthũngũ wakwa akĩnjĩra ĩhĩ koguo ĩ ũthiĩ kũrĩa kwa mbarathi ũhatage na kũhura mbarathi. Ngĩhata na kũhura mbarathi ngĩmwĩra rĩu rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ no ndiendaga ũikare kũu nĩ ũndũ wa rũkũngũ. Thiĩ nyũmba ĩrĩa ũtheragie ĩrĩa ĩrarĩ na mũthũngũ ũrĩa ngĩthiĩ ngĩtheria. O rĩrĩ ndĩratheria mũthũngũ wakwa agĩũka. Akĩhũrĩra mũthũngũ ũcio etagwo Wanjikũ thimũ akĩmwĩra nĩ arokire na rĩu thiĩ kuo ndathiĩ ngĩthiĩ oya indo ciakwa ngĩtwarwo nĩ mũthũngũ ũcio na pick up yake akĩhe ndereba ngĩthiĩ na indo ngĩanjia kũruta wĩra kuo ngĩruta ngĩruta matiaikarire mũno maikarire mwaka ũmwe makĩinũka kwao baba wao agĩkua magĩthiĩ rĩu nĩ ndatigwo rĩu ningĩ ndirĩ ha kana ha Okura kwa Wanjikũ ngĩthiĩ gũcerera arata akwa. Nĩguo ndoririo wĩ wĩra ngĩmwĩra ndirĩ wĩra. Akĩnjĩra ĩhĩ ũkaĩ mũthũngũ wĩ haha. Niĩ ngĩthiĩ ngĩrutĩra mũthũngũ ũcio. O ũngĩ. Ngĩrutĩra mũthũngũ ũcio wĩra. Ndarutĩra rĩ akĩnjĩra ndĩkũheaga 5,000. Rĩu ngiuga ngai 5,000 nĩ njega. Tondũ ciana ciakwa no cirathwo no cirathoma. No cirathoma ti iraima ũraro. Rĩu ngĩthiĩ ngĩmera ngĩruta ngĩruta ngĩruta. Tũkĩiguana na mũthũngũ wakwa. Tũgwo ciana igĩthoma igĩthoma igĩũka cigĩka atĩ wega. Agĩũka mũthũngũ ũcio akĩhikania. Ahikania nĩguo acokire akĩgĩa kana. Mũtumia wake akĩgĩa kana. Ngĩkorwo atagĩte mwana nda ngĩkorwo ndĩna ihinda iritũ mũno rĩa mami nĩ arwarire kĩndirĩ nĩ atĩa. Mami nĩ ndĩrathiĩ kũmuona. Rĩu nĩguo ndacokire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ. Ngĩra mũthũngũ wakwa rĩu rĩ. Mami nĩ arwarire mũno. Agĩthiĩ Kenya. Kĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ tũramũtwarire Kenyatta arakoma. Kĩnjĩra ndarĩ na thĩna. Ndutage wĩra. Ndaruta wĩra ngahinga thaa 8 ngacoka ngathiĩ kũmuona rĩu nĩguo ndekaga ngeka ũguo ngaheo rũtha ningĩ rĩu nĩguo ndamũrutire mũciĩ ngĩmũruta mũciĩ rĩu ngĩmũrehe kũu wamũruta kwanyu kũrĩa gwake wamũtwara kũrĩa waikara Kareni nĩguo ndakĩmũtwarire rĩu ngĩtũgĩikara nake tũgĩikara akaikara thikũ 3 ngamũcokia Kenyatta ngaheo rũtha agaikara thikũ 3 ngamũcokia Kenyatta rĩu kwĩ mũthenya ũmwe nĩ anjĩtirie gĩtheri ngĩmenya nĩ ngũmũruge atũranjĩtagia gĩtheri ngĩmũrugĩra gĩtheri na ngĩmũtwarĩra gĩtheri kĩu arĩire akĩnina na akĩnyua iria ngĩmũtige na thayũ niĩ rĩu ngĩcoka ngĩroka ngĩmwĩra atĩ nĩ ngoka rũcinĩ tene ngĩthiĩ rũcinĩ tene tondũ ndendaga kũrĩa itarĩ ho ona tata mathiĩ nyina ũmwe ndathiĩ matata mathiĩ matiamũheaga kĩndũ nĩ aregaga ndaigaga kũrĩa cirũ wake hau rĩu nĩguo ndathire kĩrũkũ tene ndathiĩ nĩguo ndamũkorire ndamũkora nĩguo ndanjĩria atĩrĩrĩ cirũ nĩ woka haya ngĩmũcenjia nĩ ndamũcenjagia ngĩmũcenjia ngĩmũhura ngĩmwĩkĩra nguo ingĩ ndetĩkagĩra gũcenjio nĩ mũndũ ũngĩ nĩguo ndamũheire karia akĩnyua gĩkinyia nuthu akĩnjũria atĩrĩrĩ nĩ woire kĩrĩa ndakũheire ingĩmwĩra nĩ ndoire hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ bibilia aheire andigĩire akwaire bibilia na nĩ wakũragia hĩndĩ ĩyo thibitarĩ mũrwaru biũ atĩkaga nĩ wonire nĩ ndamĩoire ngĩmwĩra nĩ ndoire akĩnjĩra sawa rĩu rĩ nĩ atũraga njĩraga cirũ ndũnjohore na niĩ ngamwĩra rĩu ndĩrakuohora ũthiĩ kũ ũndige naũ no hĩndĩ ĩyo nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ no ũtukũ ũcio itanoka nĩ anjĩrire nĩ nderire ngai rĩu ngai handũ ha ruo rũrũ rĩ nĩ ndohora mami niĩ rũcinĩ rũu ndakĩmwĩra akĩnjĩra cirũ rĩu rĩ anyita guoko nĩguo anjĩrire atĩ cirũ wakwa tigwo na wega agĩkugĩra ũhoro mwĩna akĩnyuĩre
agethie kimburia mami atugehoro athie ku hajerire tigo na twatigirwo tunyitanite guoko niguo ndetire ndagitari ndeta ndagitari ni kwanjirire atiriri anyitire guoko agioka kimuthima akiona akimuhumbirania amo hubirania ni guo sokira kinyita guoko agithia kinjiga akinjikaria thi akikaria thi ni guo ndokirire githia kinganjia kurogota indo cia mami body iyo ndo indo ni ciyagwo akirogota ni guo andu aria makikuwa mamutwarire na hau agiuka agikuwo nio na agikuwo twathire nake tugithie ni guo ndacokithirio Taso kithio ni kwa dajiri ya ni kuhura azimu. Gihure na brother siyako, tata, oze kima hurira. Li kuma na kia na hau, geikara na siyana siyako, deika. Kisoka kwa mudhugu siyo wako, tukiruta wera na ake. Tukiruta wera na ake, li kisoka li. Na mazena maikimuno, dale na mo. Tone daku yute besa siya doa iki munu munu munu. Oho ni igorulia mami. Kidiwe murwari. None daso kire gaini ya dazi mire. Na kehe hinya na giri hazire oza diatigiro na zire wa modu. No mami wa mutumi osio. Tono ne diri kanaga mami ya kuire na ke mutumi ya wa mzogo so wako age siyara. Age ile mwana na agie gekua. Na ke age kua. Niokire mami wa mutumia agiuka moka riu makiuma na ku na mwana na mutumia ucio wa muthungu ucio magiuka agiuka akinjuria atiriri hana ni ndiramenya urari na ihinda ithitu muno ni ma ni anjirire wina kindu wina kio zeini waku kwagwa umiririe tondu mari ahonoku ngimwira thengiu na no daigire ameni daiga ameni ni gwada mwiriri atiriri ni madena kindu thini wakwa to ni nyumiririe na hindi ya mathiko ni ni ndomiririe oguo othu ni ndakionire mami no ndi amenyire ndaigwirire ndi wodi no ni anyumiririe fiyo na kejira ni njuwe na mathiri ni aheire ngiri 50 hindi iyo mutumio sio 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 tondo ae ehe riu ni muthungu ngi uri ndatwarirwo kuri we nyahire mamwa mutumia wake tondo muthungu sio ndatwarirwo ekirio hiki twinake mamwa onwe wa jero agicoka ke asiana mwana wa siana siakwa ke anja kumathomithia ni athomithirie mwanake wakwa akirikia form 4 na kimutwara kiria college na akirikia arikia na aki akirwara magicoka makidivorce mutumia makidivorce na muthungu cio wako riu horo ugika ati hau riu niguo ndacokire ngiria mathina mathina riu niguo ndacokire ngiikara ndaikara ri nyaciara wakwa ni okire okuria ndakomborete ucio waigire ati ndarä kä ndå ekwenda na kå rä inyuä nä ma o moro oka nginya ngongu nä ngongu nä må rä hä ndä ä no twä karenä twä kä rä a twä gä rå ngai nä ma kå u guothe oka njä ra icio ciothe oka nginya kå rä we haya akä njä ra atä rä rä agä å ka akä kora kå rä a njikaraga akora kå rä a njikaraga rä ndä rä o wä ra haya no ndarä ribu hä ndä ä yo agä å ka agä ikara agä ikara akirara muthenya uyu ngiagitwo muiretu akwari hau akimurugira breakfast akimasocho okira onywe sai akinywa agiukira akinywa sai akiuga tiriri ni koro jikara guku na ngakomwo ngo ndaire ri ingenora muno nie ndiri undu ndaigire agicoka akiuga tiriri kai maje aje ta wakameni itagi ako ingatire ri muiretu mudu ciana ciaku itingeigana uu gekira mutumio ciakwira niguo njira nie ndacokire na hau thiini ngithikurira mwiritu wakwa aitagwo wambui ni acokire akimenya nie ndinaigua wega agiuka akinjira mamitiga kurira na ndukamwonie ni urarira withambe maitho tuthi tukanyue cai uthie tu nitugutie kugura indo ndukaini ngimwira ni sawa
Oe de ori mwanaka wako ageuka. Agisoke roki goke ulege. Wakameni itagi yako igatile mwanake waku tagile na gari. Na hedeo gari onati yake. Na tando ni yako ita wakameni re. Neo ito waweta wakameni. Nika heka mwanaka wako wake itaga kameni. Okay. Ekariaka nini. Ali mame nyerete kujito. Leue tagile na gari. Nigigwari uniadwekania. Na ukiugo kiria sokiria kunjira njirire atiriri wakameni wagira waregire guciara kana kamwe niki kimuria tikana ngimuria njiare nau andu makiria ingi kimwira nani ndingitikira angikorwo ni ndenda kuhikari ni ingiahikire riu kiu niki ndamwira ni ingiahikire na ngie mwana no ndingigia mwana nanja agikira ndaririe hau agikira to ni amenya ati anjirire thi no no ndi munyinyi no hike ringi niguo anjirire atiriri ni tugithie nake mwanake wakwa akimwe ati ni murathie ni turathie akimagithie ni mathia na ku kwao to kuoneka ni kahuho magithie na ku maima na ku ri agicoka magiuka moka ri akithamba akiuga ni githamba mwiri akithamba mwiri arikirekia mwiri withamba mwiri akiheo suka mweru ugikati ugithira ugikati akineo agikati akioha eoha ri niguo mwiri atiriri akimwira ati kairitu amwita mamu uyu ni wa ni kuhe wahe fio e kana ni ngucokeria ucio ni waku cucu agicokia ngatho akiuga ni thengiu rĩu tũgĩikara ũguo tũgĩikara na mathĩna maitũ kuma hĩndĩ ĩyo na rĩu matirĩ macoka rĩngĩ ona matirĩ manjĩra ũndũ rĩngĩ niĩ ngĩtũraga ũguo na mathĩna makwa marĩa ma mũtũrĩre matũrĩte ũguo no nĩ njĩraga ngai tondũ ndĩna ngai thĩinĩ wakwa ndĩna ngai na ngiuga atĩrĩrĩ ngũtũra ta Ayubu tondũ Ayubu mahinda marĩa aturaga anyariragwo ni anyaririrwo na mwiri wake na indo ciake ciothe no aigire kiugo kimwe akiuga ati okire thino atari kindu na kaima thino atari kindu ogimire okire thino ejaga na kaima thino ejaga no ikira ngai atiriri akira ndukahutie uninire indo ciothe no ndukahutie ngoro yakwa riu ni ndaigite kendure na thina no ngoro ikorwo ina thayu riu ni njiraga ngai atuika wa kunyitirira tondu nie mahinda maingi ni thomaga mandiko maria me Zaburi tondu mandiko ma Zaburi ni maheaga kumiriria na ihoya ngatuika wa kuhoyaga riu ngaigua ni ndakena muno ngaigua ngoro yakwa yahorera riu wanyambura witure hana nigua ndorore ni hana rĩu hana witũre nĩguo andũ rore mũthikĩrĩria ũmwĩre na ũmwĩre na njĩra nguhĩ mũno ũmwĩre kĩrĩa ũrĩa ngai agwĩkĩire na ũrĩa ngai ekaga ũngĩũmĩrĩria mũthikĩrĩria witũ atĩa niĩ ngwĩra mũthikĩrĩria ũrĩa ũrathikĩrĩria atĩ ũrĩa ũgereire makĩria-inĩ maũndũ-inĩ ta maya ndagate mwĩhoko ehoke ngai nowe wĩna kiugo gĩake kĩa mũico tondũ nĩ itangĩehokire ngai nĩ ingĩeninire muoyo ngatuĩka wa kũmwĩra atuĩke wa kũũmĩrĩria na ndakaige atĩ we gũkũ thĩ ndegũikara nĩ egũikara nĩ ũndũ wa ngai ehoke kiugo kĩa ngai tondũ nokĩo kĩna hinya na kĩna ũhotani Amen. Rĩu nĩ ngwenda kũwĩra mũthikĩrĩria wakwa atĩ kiugo kĩu nĩ kĩa bata na nĩ kĩa goro atĩ twĩhokage Ngai mahinda-inĩ marĩ mothe rũgano rwa Waithĩra rwa Hana nĩ rũratuonia atĩ nĩ kaba gweterera Ngai tondũ weterera Ngai nĩ onete umithio na Ngai witũ amũrathime na mũthiĩ na mbere gũkorwo mũrĩ thĩinĩ wake mahinda-inĩ me mothe na rĩu nĩ ngũcoka njũrie wa Hana anengere mũthikĩrĩria witũ thimũ namba ya thimũ nĩgetha in case kwĩ mũndũ ũngĩenda gũkũnyita Hana nĩ ũkũnengere mũthikĩrĩria witũ namba yaku ya thimũ mũthikĩrĩria wakwa
namba yakwa ya thimu ngenda kunyita ni 0725 732 918. Okay, agi agi hura thimu iyo ni na no twarie nake Negada mudikiriria ni todo wa kuigwa rugano rwito. Na rĩu nginya next time. Bye bye.